Muigana wa shiringi bilioni 10.3 nicio ihuthikite hari kwongerera namba ya thukuru cia kothi cia moko guothe bururi-ini thiini wa ihinda ria miaka 8 na mihituku undu uyu ukioneka uthii na mbere na kugacirithia mathomo kuri arutwo. Namba ya thukuru ici yongererekete kuma 52 nginyagia 200 ma 38 riboti ĩno ĩkĩrekererio nĩ mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa kothi cia moko ndagitari Margret Mwakima ũrĩa ugĩte thirikari ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũnyitĩrĩra thukuru ici. There is need to train a critical mass of technologists, technicians and artisans for us to be able to meet the socioeconomic aspirations of the nation. Mwakima uria waritie hindi ya igongona ria kuhumba thumbi makiria marutwo 900 aria matirihite mathomo ma kothi itiganite kaunti-ini ya Nyandarua augite thirikari iri mihango-ini ya kuheana mathomo kuri arutani matanyihire 3,000. The enrollment in our TVET institutions has increased from 55,945 to 249,316 currently. Ona kuri uguo arutwo aya ni moritio kwaga gucagura mawira kuona to nginyagia mundu arute wira wa kothi iria thomeire. First thing nime had enough tukiongezea na haa masomo ya sahi. Actually, I think I'm perfect. I have enough experience and I believe in myself. Hadu ine hakameme TV, reto aliakwane wabui, wajuguna.